Omtheta cioka ciambĩrĩirie ciarũgamagĩrio speaker ici cia midi nĩ endagia guoya nyũmba no muno rũgamĩtie mwe harĩa kaigua rĩu kwĩna surround kwĩna Dolby Digital Surround Sound kwĩna synthesized 5 channel yes ũcoka ũkaru home theater ngĩũka SPK mwe cia China wewe China cirokire matawa maingĩ icio na cirahũthĩria andũ wĩra wa rĩrĩ wa kũgũra home theater tondũ nacio itikĩrĩ goro ta home theater rĩu mĩthemba ya Sony LG they are those edge na kwĩ ici rĩu cia plenary cia regular you see nowadays maũndũ ta macio nĩ ũtuĩkaga for granted no ũkorete kwa mũndũ nyũmba no kaga gũkua no ritũ but there was a transistorized radio back in the days that was a big news radio yes you see nowadays ũkona ka voice recorder haha thimũ-inĩ yes you just record no keigua wega thimũ nĩ okire nginya kũnina maũndũ ĩkĩrĩũka na thaa yũka na recorder yũka na camera yes very many packages in one tarĩu tene nĩgetha ũgĩe mabataro marĩa me thimũ-inĩ rĩ nĩ ũngĩagũrire camera mwanya radio mwanya calendar mwanya TV mwanya calculator mwanya toshi mwanya dictionary mwanya rĩu ciothe ciĩ thimũ-inĩ those are 7 items na no kũgweta few no rĩu gwĩ kĩndũ gĩtagwo radio nacio ciakĩrĩ cia ikĩro there was the ordinary one which was not very ordinary back in the days ĩgakaga transistor basic kana ũkanyitithio radio tu yes mũno gwĩtwo kana kamũko ka ngothi na tũu nĩ twacuragio yes mũcumarĩ-inĩ wa ndirisha riko-inĩ especially he netiwaka yũkagĩra yes there were the kwale marodi make ura ari wĩrĩa ĩtagwo radio cassette player yes neo ndĩathiaga riko-inĩ ĩyo yathikagĩrĩrio kũrĩa ĩyo na mũndũ warĩ na passport ya kũmĩruta nja no thoguo yes he is the owner yes you don't touch it until he touches it wamehutagia wĩna rũtha na supervision yake yes no gĩtũmwo radio nyũmba mwathi ya mũrĩ atatũ in case ĩngĩtirũka hagia na mũndũ ũgwĩka atĩa ũkũnyitĩrĩra na nĩ mwakanagio kũmĩkua na mũcurio nĩ ũmenyite ta mwana ũũ kwanja rĩu ũngĩerirwo ũmĩgĩre ĩkĩaragia wĩigĩrĩre speaker nda aigua kĩmwago igĩrĩra speaker ĩni rĩu no igua atĩ arakwegeka national star yes ũmenyitĩte ũtaka baby ũkamĩrehe nginya harĩ thoguo ũkauga package delivered safely yes agakamĩiga hau raina mũthĩni wa Ngai yes kana yarĩ beta saini ya jarana sweet booty kana hĩndĩ ĩrĩa ndanyitire marua ma mwathani nĩakũnjarĩra radio that was your father's pride radio yes kwanja rĩu ũngĩakũrirwo nĩ he gatambaya kahumbĩraga radio ũgakora rĩu erio yagera gatagatĩ gakĩ gatambaya yes nyau yanyu rĩ ĩkĩethera suicide mission rĩ ĩoka gũthaka na gatambaya kau ĩkang'aũra radio hau nĩho yacainagĩra death certificate yes that was it was this suicide ĩgũithie radio ĩkĩgũithia bu ona yagũithia radio yathi ya mũbariti igũrũ hau nĩho thoguo arutaga warandi nyau ĩyo iyũragwo na ikio rũĩ ngĩũka hwainĩ ndikamĩkore yes kana wĩthithie hau na ũmakuru waku radio ya thoguo wĩcirie kũhingũra erio ici erio nĩ yarĩ cama most young boys and girls will not know kwĩrĩ radio ciarĩ na mĩnyugi yes yarĩ na mast and then you see rĩu wĩ mũnini rĩ kaũndũ kau ga kũhingũra erio ya radio rĩ was very exciting
very. You see one nĩ shiny. Yes. Ona kahingũro gacokia. Gacoka komia tak. Nĩ harĩa gakomaga tak. Wakaruta rĩngĩ ũkagucia. Ũgatuĩka over excited. Ũgakagonya. Na nĩ erio ndienyũkaga ndiekũnjaga nĩ kwenyũka nĩ kwenyũka watiga wona gĩcunjĩ kĩmwe ũkauga oh dear me mimi kuisha oh dear me wenyũra ĩrio ũngĩahotire kũgĩa na ũgĩ wa rĩrĩ ũmĩhihinya haha ũingĩrie ĩhorokere hĩndĩ ĩrĩa thoguo akagucia atigwo na gacunjĩ kamwe mũkũrihwo na raini ũkaiha njĩmbĩra ici na ihenya njĩrwo oro rĩu itanamũraga inyuothe twagĩa nginya death threats itanamũraga inyuothe na mũruguo na ndĩmũthike niĩ na ndiĩte mũndũ njĩrwo nĩ ũraunie mũnyugi wa redio of course gũtiaga kĩguoya kĩa mũciĩ gĩkanjia kũrĩra thoguo akamenya hau nĩho ũma ũigĩrĩrĩki no camba ũreka atĩa ũhoro wĩ hau ndebũra kira na ũnjĩre nũ ndekanaja karanja nĩwe ndiendaga ndiano nĩ yaku ndĩmwĩraga mũtigane thiaga ũraga mwana ngũkũringa mũno nawe ũrehe maniũrũ mau haha mũtikũnyaria na ciana ciaku niĩ hĩndĩ ĩyo mbarĩ ĩyo yothe nĩ ĩrio Erio. Yes. Radio yarĩ, it was a serious device. Ukire marodi na mogecagi wakoraga rĩrĩ. They would afford batteries. Yes, the dry cells. Mahiga. Yes. Nĩ kwari everyday ya blue. Ya red. Na ya yellow. Ya yellow. That was a premier brand. Yes, iyo nĩ ahũra mĩkwa ĩigana. Na ndĩathira narua. Ya red yarĩ. Common mwananchi. Yes. Agure mahiga ma yellow. Ena igongona. Ti hure rwimbo. Arekodi. Amiga harĩa aria mararĩria atĩpe akauga abotige rĩ ngwenda kũmũtĩpa mũtungatĩri mwarie mwananĩrĩire redio muoe na nĩ kabato nĩ gakũrekondi rĩ wahinyanagia play record hamwe na record yaĩ na ka icon ka red na yarĩ nene na ndĩaingĩraga ĩyo ika aca no nginya ũhinyanĩrie na play yes akaihinya kaigua nĩ ndamũgeithia no nĩ kiuma harĩa quality nĩ yakorwo distorted nĩ rĩu mũkwa ũcio nĩacokaga akawandĩka ithemba rĩa gathaia na kandĩka date mweri 2 December 1992 rĩu ageni mathiĩ nĩ ekĩra athikĩrio na igongona rĩthire mũkĩaigua hau mwĩtũhĩ mũkenete mũno mariega megega Tagania cue. Kitegwa teni tigethaia. Nedi mwanaku. Okorio wow. Wa mami. Kaigua oka kamande nawe wethikiririe. Ngoja. Embairo. Aya, wekirirwo. Gitigo mati ni kamande na de motu waigua tongoragio nĩ nda we Gitira warenga nake aigue koguo nĩ angĩamũ spend a whole 2 hours mũkĩ revisit gũthikĩrĩria mĩkwa na wagucu ukana gũkũ wĩigue igana iria mbohorerie ndũke oka kainya play mũthania gũcu mĩaraho mĩega ndĩ mũkenu njĩtagwo wagucu gũkũ nĩkuo gwitũ
ndaigua ũrĩa ũraria wega noname rũnanĩinĩ rwaku ruohĩ ũngĩoire mũkwa wa thogu wa wĩcumu yes kana ũrathi wa ma kana ikĩhanda mũnyugi ũhinye na mahĩtia ũhinye record na play ũbute kĩbungo kwanja kĩrĩa thoguo oĩ kana kĩrĩa gĩatũmire agũre mũkwa ũcio yes rwĩmbo rũhũrĩte wega kahinda gagũtua mata gũtirĩ waragĩrio ngĩ tũrorete hamwe Kamau we ũkaigua tũrekondi Kamau reke tũgatigithanio nĩ gĩkuũ gĩkuũ kĩu nĩkĩo weragĩra ũvaraiti mũkwa ũvaraiti mũkwa. And you know, by the technology standards that time, that was irreversible. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ K24+. K24+ mena Superman